Gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũtaara. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana maarie ndeto cia maheeni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. kũgocorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ũgocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ũhana atĩa? Ta njĩra ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ, na ũrĩa watinda. Tondũ niĩ ndatinda na thayũ na ngoro yakwa ĩgakorwo ĩ njega na ĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe, na tũkehokeka. Nĩkĩo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa wabici, Milka Kariuki na Jethero, ithuothe twĩna thayũ wa Mwathani. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũnengereirie. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũhota gũkorwo wĩ hau na niĩ kũhota gũkorwo ndĩ haha, nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi watwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩgetha twambararie uge wake, twambararie kiugo kĩa Ngai, tũnenehie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha Na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na niĩ ciikaro itiganĩte, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ ngiuga Jesu nĩ Mwathani, ngiuga Jesu nĩ Mũthamaki, ngiuga Jesu nĩ Mũrũ wa Ngai, ona ngĩranĩra na ngĩtarĩria harĩa aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Twahoya gũthererio studio ĩno na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya kwamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wa ũtugi na wega waku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũhotithia. Nĩ wega nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Aya wehokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o hamwe na ciana nyinyi Mwathani, gũkorwo marĩ wĩra-inĩ waku, gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, watwĩhokera kuo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ, na we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ, na we nĩwe Ngai thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Twakũhoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega, ona ũtũhe ũrutani mwega umanĩte na kũrĩ we, ona ũrekererie Roho waku Mũtheru, nĩgetha atũhe atũrute na atũthomithie, na tũmenye na tũnyite uge waku ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ mũnene na wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũrĩra, we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Tũiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũcenjagia ũtheru waku. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ, tũkĩrutana ĩtĩkĩra Roho Mũtheru wa Ngai gũkorwo ũrĩ mwarimũ witũ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Mwathani, tũgĩkwĩra nĩwe twĩhokete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai, Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa athure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tambĩyo twende hivi. Igoca ikũgoca, goca Mwathani wa theru, matĩtĩgũthira. Hingo nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, Nĩ twacicina. Haleluya. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Ona ũkĩharĩrĩria gũgoka keca ĩyo ya mweri 23 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Githurai 44 nĩgetha tũnyitanĩre hamwe ũtukũ wa mahoya, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai no nginya tũrute, na wĩra ũrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai witũ no nginya twĩhokeke igũrũ rĩaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tiga no ira tũtanaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twathomete mũthenya ũcio ũngĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda, na tũgathoma thĩinĩ wa kamũraini ka 20 na kamũraini ka 21. Rĩu nĩgetha tũcoke tũhote kwambĩrĩria kana kũingĩra thĩinĩ wa chapter 9 verse 1, twambire kũingĩra reference-inĩ ĩyo ya kũguũrĩrio chapter number 9 verse 20, 21 to 21. Na yatwĩraga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa matigarire arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ macio matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Ndĩrenda ngũririkanie hanini nĩgetha ũririkane harĩa twakinyirie. Na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya betha ona na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Kamũraini ga 21 yatwĩraga atĩrĩrĩ, ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩthoma kiugo kĩu na tũgĩgĩtarĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithirie, na tũkĩigua tũtibatiĩ gũtua mawĩra ma moko maitũ Ngai, tũtibatiĩ gũtua kambuni citũ Ngai, na tũgĩkĩaria mũno na Ngai witũ agĩtwĩhokera ũtaũku ũrĩa twataũkirwo naguo na mũiguĩre ũrĩa twaiguire naguo. Ũguo ngenda gũkwĩra Ngai akũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa we waiguire, we wataũkirwo, we woririe kĩũria na we hotete gũcokeria. Itahotete gũcokeria ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya, nĩ njũĩ ihinda rĩa gũcokia kĩũria no rĩgũgĩkinya. Mwathani arogocwo mũno. Ti thimũ ciothe rĩngĩ tũhotaga kuoya, ti thimũ ciothe rĩngĩ tũhotaga kwaria nacio, ti ciothe tũhotaga gũcokia, no nĩ gũgũthondekwo njĩra hũthahũthũ nĩ tondũ wa gũkinyĩra andũ aingĩ, Na gũkinyĩra andũ arĩa tũrĩ nao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo mahinda maya ma ithirĩro, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twĩtĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ harĩa ũrĩ nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 rĩu verse 1, tondũ ĩyo verse 20 na 21 ngwenda gũkũhairaitĩra nĩgetha ũririkane, na ũririkane nĩ twaririe mũno, tũkiuga ũũ, tũkiuga ũũ, tũkĩmenya maũndũ marĩa Ngai atũteithirie kũmenya, na rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ uge wa Ngai. Ndakwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩu harĩa yakinya, ĩrĩtũcokagia nginya kĩambĩrĩria, ĩgatũcokia thama, ĩgatũcokia kũ, ũguo ĩgũka ĩtukanĩtie kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Na nĩ hega tondũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ ũkũ understand mũno, nĩ hega tondũ kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũkũ understand mũno, manyitithanĩtio mothe mabuku macio, kiugo kĩu gĩ kĩmwe gĩgĩthomwo nĩ kĩrataũkĩka wega na gĩkaiguĩka wega. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marũaga na Old Testament, na nĩ wega tondũ nĩ kũringanaga na ũthomeire kũ. Ũngĩrora ndereba kũringanaga na kũrĩa erutĩire ngari, ũngĩrutĩra ũtereba, aingĩ mangĩrutĩra ũtereba matatũ-inĩ, matwarithagia ngari ũguo ta matatũ. Werutĩra marori-inĩ ũtwarithagia ngari ũguo ta marori. Werutĩra o harĩa werutĩra ũmenye ũguo nĩguo ũmenyagĩra ũhoro wa gũtwarithia ngari. Ũguo ona nĩ ũtwarithagia ngari ũgakinya brake emergency ũkorio, ĩ nũ wakũrutire ngari we? Yes, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ wagũire moko-inĩ ma mũndũ wa ihenya, mũndũ wa mabreki ma emergency, mũndũ ũrakuhĩrĩria rori haha thutha. Mũtwarithĩrie wa mũndũ nĩ ũnditamainaga kũrĩa warutĩirwo. Ũguo nao arĩa makararagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kũringanaga na ũgĩ wao na ũrimũ wao. No ithuĩ Ngai nĩ atũteithagia kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na tũgatĩĩa kiugo kĩa Ngai, tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na tũgatĩĩa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, kũrĩ o ũrĩa tũmenyete, na kũrĩ o ũrĩa tũiguĩte, na kũrĩ o ũrĩa tũtaũkĩtwo, na kũrĩ o ũrĩa tuonete. Na rĩu nĩ ũmenyete, ona ũngĩona mũndũ ũroka gũgũthomithia ũhoro wa kwaga gũtĩĩa watho, tondũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ gĩkoragwo gĩkuĩte watho mũingĩ mũno, kwaga gũtĩĩa watho nginya wa harĩa ũrĩ, nginya wa harĩa ũraruta wĩra, nginya wa thirikari. Watho wa thirikari naguo nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno, na Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũthiĩte tũkĩmenyaga, tũgĩtaũkagwo, na nĩ njũĩ tũtukanĩtie ũguo, ona niĩ no ndĩrateithĩka, nawe no ũrateithĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũguo nĩ njũĩ harĩ maũndũ marĩa ũthomete, na harĩ maũndũ marĩa ũnyitĩte, na nĩ ũteithio meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Nĩ nyonire andũ makĩnjĩra rĩu nĩ ndĩraririkana, nĩ ngenirio mũno mũno nĩ mũtumia ũmwe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Britain. Anyandĩkĩire anjĩra, hĩ, kuma twahoya Sunday ũhoro wa kĩririkano rĩ, rĩu ndĩraririkana na hinya tondũ ndingĩenda gũkorwo itarĩ mwena wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndamũria atĩrĩrĩ, twathomire atĩa Monday rũcinĩ? Anjĩra Monday nduokire, ndĩraririkana mũno. Ona Tuesday wokire, Bwana asifiwe sana. Na tuigire ona nona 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 nona. Na nĩ maandĩko hana. Ũmũthĩ naguo nĩ ũmũthĩ ekũhũraga. Ũmũthĩ naguo rũcinĩ rĩ, twathoma ũndũ mwerũ na twamenya harĩa tũrĩ na twataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndagĩkena ndera Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ tũrathoma nĩgetha tũmenye na nĩgetha tũtaũkwo. Ti kuga atĩ niĩ nĩ niĩ njũhĩgĩrĩire mũno, nĩ kũrĩ meĩtaga professor wa kiugo, nĩ kũrĩ meĩtaga maprofessor ma deliverance, nĩ kũrĩ meĩtaga marĩtwa mangĩ ma kũgegania, no niĩ ndirĩ ndĩrakinya level-inĩ ĩyo, na ndagarũrĩrwo rĩtwa nĩ Ngai no mũrĩmenya, na korwo no ngarũrĩrwo, Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũrĩkĩtie wĩra nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa ti rĩũru, ona ngumo ti njũru, no nĩ itũmaga mũndũ age gũtĩĩa Ngai. Na ũngĩona andũ magĩkũinamĩrĩra mũno, no nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyũria kĩũria. Ũbatiĩ gũthondeka ndũgũ na andũ arĩa ũratungata, tondũ mũndũ mũratungata Ngai nake mũrĩ level ĩmwe. Githĩ ti Jesũ erire arutwo ake, wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke. Ũguo na batiĩ gũkorwo ndĩ ngĩnyihia mũno harĩ we, batiĩ gũkorwo ndĩ mũnyinyi mũno harĩ we. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa Ngai enyihirie nginya agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ. Na Simeon Peter arĩ mũndũ ũngĩ wa magegania tondũ nĩ aregete athambio, akiuga ona to magũrũ tu mena gĩko mwathani, ona mũtwe na maitho na mwĩrĩ wothe thambia. Jesu akĩmwĩra wona warega gũthambio nyarĩrĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ. Ũguo ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, na ũhoro wa kwĩnyihia kaingĩ na kaingĩ nĩ wagaga thĩinĩ witũ. Ũhoro wa kwĩyambararia nĩguo wonekaga mũno thĩinĩ witũ, na kĩrĩa gĩkũgiria andũ aingĩ mũno mũno tũkaga muoyo wa tene na tene nĩ spirit ya pride. Spirit ya pride. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Nĩ level ĩ igũrũ mũno, pride ĩ level ĩ igũrũ mũno, no Ngai nĩ egũkũra andũ arĩa tũrĩ ake, atũtigithũkanie na roho wa mwĩtĩo, roho wa mwĩono, no roho ũyũ ũkũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũkũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu ũngĩka mathabu ma harĩa ũrĩ na harĩa ũrutaga wĩra, we ũbatiĩ kwanja nĩ gũkorwo nginya ũgĩcenjia nginya walking style. Level ĩrĩa ũrĩ na wabici ĩrĩa ũingĩraga kũruta wĩra, ũbatiĩ nginya gũcenjia walking style. By the way, we kwanja we nĩ ndĩrakuona ũbatiĩ nginya ona state ĩrĩa ũikaraga ũbatiĩ gũcenjia walking style. Bwana asifiwe sana. Ona andũ arĩa ũrutithanagia wĩra nao na arĩa ũcemanagia nao, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinya ta ũrakinya catwalk, no ndũngĩhota nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndũngĩhota nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũngĩhota. Mwathani arogocwo mũno. Ndũngĩhota, ona ũngĩgeria ndũngĩhota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ wĩ mũkũre nĩ kiugo, wĩ mũthambie nĩ kiugo, wĩ mũririkane ũhonokio-inĩ, ũgakũrwo roho-inĩ wa mwĩtĩo na ũgakũrwo roho-inĩ wa ũcio wa pride, ũkeyaga. By the way, to gũkũ kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ waingĩra ndege nowe. Ũguo wĩna right ya gwĩtĩra cousins ciaku, kwanja arĩa mwagĩthomaga nao, ũkĩmoragia kamaikarire Kenya atĩa, ũkĩmoragia kamatarĩ ogĩ. No we ndũngĩhota, ona ũngĩgeria gwĩtĩĩa thaa ici, Bwana asifiwe sana, no wĩthekereire, tondũ mwĩtĩo nĩ warutirwo thĩinĩ waku nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩgeria gwĩtĩĩra nginya sisters ciake, brothers ciake, gũkarema, no tiwe nĩ gũturwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ gũthondekwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kũmenyererwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona niĩ to gũkorwo no nyende gwĩtĩĩa, no niĩ ona ingĩgeria gwĩtĩĩa anga no nyambĩrĩirie gũtheka. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu atĩ ndiraria atĩ na Mary Ndirango na Hannah Ndũng'ũ na John Kahĩgĩ nĩ ũrĩa ndĩtĩĩte. Wataũkwo nĩ kiugo gĩgũcucaga, ũkeyaga na ũkaga kwĩyona. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gĩgagũcuca, gĩkeheria mwĩtĩo, gĩkeheria mwĩono, gĩkeheria maũndũ ma mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ kiugo gĩkĩ gĩtũteithĩtie, nĩ kũrĩ na ũndũ kiugo gĩkĩ gĩtũrutĩte. Onawe ũngĩrora ta rĩu we ũrakĩrĩ mũndũ wa kũrakara mũno, githĩ to inyuĩ mũnjĩraga haha, we ũrakĩhiũkagĩrwo mũno, no rĩu ona ũgeragia gwĩtua nĩ ũrarakara ũgakora no gĩkeno gĩtheri gĩ thĩinĩ waku. Ũtuaga gwĩtua nĩ ũretĩĩa ũgakoraga ai no kwĩnyihia gũtheri gwĩ thĩinĩ waku. Githĩ towe ũnjĩraga we warĩ mũrumani mũno? Ĩni, ũgakoraga rĩu haiya, ona ũraria na mũndũ ciugo ithatũ ũkamũhe kiugo kĩa Ngai, ũkamwĩra maandĩko maroiga Ngai endaga, akarigwo kaĩ ũyũ agarũrũkire atĩa mwathani? Ũyũ nĩ ũrĩa watwĩraga tũtirĩ hakiri, ũyũ nĩ ũrĩa watwĩraga pumbavu. Hĩ, tondũ Ngai nĩ agarũraga, Nĩ kũrĩ na ũira, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makũrutagĩra ũira thĩinĩ waku, magakwĩra na ti itherũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Na ũngĩkona wakinya rebo-inĩ ya kũnyũrũrĩrio Ngai waku, ũkamenya wĩra nĩ warikarikĩra handũ hangĩ. Ũngĩkona wakinya na rebo ya kwĩrwo wĩ mũkĩgu ũhonokio-inĩ, ũkamenya haiya ũguo no ngũrĩte, tondũ thĩ nĩyo yonaga ũrimũ thĩinĩ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũrĩa athĩ ũndũ ũmwe gũtirĩ wonaga ũmwe arĩ mwĩtĩi gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wona nĩ wambĩrĩria gũtengwo nĩ andũ, ũkamenya na waigua nĩ mambĩrĩria gũgwĩta marĩtwa ma Bibilia, ũkaigua nĩ wambĩrĩria gwĩtwo wa gĩthomo, nĩ wambĩrĩria gwĩtwo Jeremia, nĩ wambĩrĩria gwĩtwo mũroti, mũhunjia, pastor, ũkamenya he rebu ĩngĩ Ngai agũkinyĩtie. Thĩ ĩragũtaũkwo na ĩrakũmenya ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na tũmenye kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ na wĩra kĩrutĩte thĩinĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũranjĩrire, ndiririkana kana nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ, nĩ njaragia na andũ rĩu no ũgakoragwo nĩ ũramenya nĩ waririe na mũndũ, no ũgakoraga ndũraririkana wega mathaa na mahinda, na ti memory itarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Anjĩra nĩ amakirio nĩ wĩra wa Roho Mũtheru, atĩ ndoĩ Roho Mũtheru nĩwe ũtũgĩragĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai akarehera anabii. Akĩnjĩra ũndũ ũcio ageragia kũwĩciria, akona ndangĩhota kwĩhia ahĩtĩrie Roho Mũtheru. Ũcio mũtheru ũguo ũhotaga gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, akaingĩra ngoro-inĩ ya Ngai akamenya ũrĩa Ngai arathugunda, akaingĩra meciria-inĩ ma Ngai akamenya ũrĩa Ngai areciria. Ũndũ ũcio akawoya Roho Mũtheru aũrutĩte harĩ Ngai, akaũrehe meciria-inĩ ma mũnabii, akaũrehe ngoro-inĩ ya mũndũ wa Ngai, nake mũndũ wa Ngai akawaria, akahingũka maitho akawaria, akarũgama ithenya-inĩ rĩa gũkorwo e maitho ma Ngai. Mũnabii akoragwo e maitho ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩĩga kĩmwe kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũtumia ũcio aranjĩra nĩ ndamakire mũno na ngĩigua nginya ona ũguo tiguo ingĩenda kũigua. Na akĩnjũria akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno wagwetire, no ũragweta ta hatarĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ona niĩ ti niĩ tondũ ona ndingĩririkana, no nĩ ingĩũĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo rĩ, nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno menyete. Ũhoro wa kwĩyoha, rĩu we no ũmenye ũkĩyoha. Ũhoro wa ũkĩikia thĩna-inĩ, no ũmenye ũkĩikia thĩna-inĩ. Level ĩrĩa ũkinyĩte no ũmenye ũkĩagaga, no ũmenye ũgĩcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ona level ĩrĩa ũkinyĩte no ũmenye mũndũ ũrakũhenia. Nĩ kũmũrora ũguo ũkona na mũndũ ũyũ nĩ mahenie namo, mũndũ ũyũ ndikũmuma thutha. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ ũndũ ũrĩa ũĩ na ũmenyete, kũrĩ ũndũ ũtaũkĩtwo nĩguo. Ũhoro wa atĩ thĩ ĩno tũtigũtũra, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro ũcio, ũkamenya atĩrĩrĩ, thĩ ĩno twĩkuo kwa ihinda inyinyi, na ndũkarie ta ndũrĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwaria ta mũndũ mũũgĩ na mũndũ mũteithie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ moigaga nĩ twagĩetereire mũno. Ndũkanoge, ndũkoime raini-inĩ. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ wĩra Ngai arutĩte thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, thĩinĩ wa ciana-inĩ ciaku, thĩinĩ wa mũthuri-inĩ waku, mũtumia-inĩ waku, mũtumia-inĩ waku, biacara-inĩ yaku, mawĩra-inĩ maku. Nĩ ngenaga he mũtumia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Naomi na arĩ o bũrũri wa USA. Anjĩraga atĩrĩrĩ, we harĩa akinyĩte ndigũgĩtinda ngĩtangatha maũndũ mothe. Kĩrĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ make ndarĩ ona. Ona arigagwo andũ moigaga hihi rũraya gũkĩrĩ mbeca ciĩkũ. No kuma rĩrĩa Atonyire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ti maingĩ ũngĩmuona woro-inĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ njona rĩu arĩ o woro-inĩ, na Ngai akũrathime mũno Naomi, na ndĩna riboti yaku nĩ ndũmirwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrĩa onete Ngai. Anjĩrire rĩu ndĩna mĩaka 3 na ndĩrarĩ na mĩaka 7 hihi, no mĩaka ĩno 3 nĩ nyonete Ngai. Ndiroĩ ũguo nĩguo kwa Ngai gũkoragwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ ũndũ wa kũgathĩra Ngai. Kwĩ mwanake nake ũranjĩra, mwanake mũnyinyi mũno, mwanake very young, aranjĩrire nĩ wa 22 years. Aranjĩra nĩ ũratũmire njeherwo nĩ guoya wa kũguũrĩrio, wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na Danieli. Nĩ twanakorwo na discussion ĩyo twĩ yuthi, nĩkĩ gĩtũmaga he mabuku matathomagwo kanitha. Na tondũ nĩ aya aciengi aranjĩrire, kumbe ni mapaso wetu hawaelewi. Ndamwĩra wanaelewa, ni vile hawajafika hiyo nini, harĩa matakinyĩte chapter-inĩ ĩyo ya kũguũrĩrio, tondũ ngenda kũmuonia mũndũ ũcio ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ukamwĩra ĩhĩ, akifika hapo ona inyuĩ mũgathomithio na mũthome biũ. Atĩ me yuthi-inĩ ũguo discussion makarigwo atĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũthomagĩrwo ibuku rĩmwe rĩmwe rĩmwe. Mũndũ ũcio nĩambĩrĩria kũhingũka maitho, nawe ũkamacokereria ũkamera ĩhĩ, ona hau no ekũmũthomithia, no egũkinya. No nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ wonete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ akũnyita, nĩ akwĩra nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya mũtwĩraga tũtiĩragwo, na warora ũkona nĩma. Ngai nĩ semina ĩtarĩ nginyu, yakinyĩrĩra nĩ mũkwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwerwo wega nĩ George Kĩario, mwarimũ wa natharĩ no mwarimũ, ona lecturer no mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Ona professor to mwarimũ. So ũguo maũndũ mothe nĩ mega, na twĩna ũndũ tũngĩra Ngai, twĩre Ngai nĩ thengio, twĩna ũndũ tũngĩrahĩra Ngai, tondũ Ngai kũgerera roho wake mũtheru nĩ atũmĩte tũmenye maũndũ maingĩ, nĩ atũmĩte tũthome, nĩ atũmĩte tũigue, na tũtikinyĩte anga ona wa nũithi. Maũndũ meho. Githĩ mũini wa rwĩmbo ndaratwĩrire gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio? Nĩkĩo gĩatũmire rwĩmbo rũu rũinwo nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Ona arĩa moigaga merwo ũrĩa rwĩmbo rũu rũramini rĩu matiaragia. Ndamerire nĩ rũkũmũruta o kahora kahora, o kahora kahora. Rĩu ta njĩra kana no mwende gũthomithio ũrĩa rũroiga. O inyuĩ mwanjĩraga, Bishop, rwĩmbo rũrũ nĩ rũritũ mũno, nĩ tũkwenda ũtũthomithie mũthenya ũmwe, mũthenya mũgima, mathaa 2, ũtũrute ũhoro wa rwĩmbo rũu, ũtwĩre ũrĩa rũroiga. Atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩtarĩrio ni nini? Eni, nĩ ũhoro mũhithe. No ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩ mwahorerire. Ngwĩciria rĩu ona ndũngĩenda ona ũrĩiguaga gĩcunjĩ kĩaritũha, gĩtarĩrio kĩaritũha, ũkamenya kĩho. Na ũkamenya nĩ ihinda rĩa andũ kũgomana nĩgetha menyũranĩre ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthiĩte ũhĩgĩte, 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 ũgathiĩ ũkamenya, oh, Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroiga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Rĩu haha ti kũhunjia, nĩ gwĩtana toguo twĩtanĩte niĩ nawe, tũgatũngana haha tũcire twenyũranĩre ngoro, ndĩmũhe ũrĩa Ngai arenda, na inyuĩ mũnjĩre ũrĩa Ngai atariĩ, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhote gũtwarana wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ciũria nyingĩ icio nĩ ithirathirĩte. No kera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ũkarorwo nawe wĩ mũtungatĩri ũkona hiya kanitha nĩ ũgimarire ũyũ. Rĩu rĩ, nyũmba ĩngĩambata ĩrĩke koci iria ciagĩrĩire rĩ, ĩigagĩrĩrwo mabati kana ĩkaigĩrĩrwo roof, na ĩyo nĩyo thũmbĩ ya nyũmba. Onakorwo mũthingi no mũritũ, kũigĩrĩra mahiga no kũritũ, Gũtukania mũthanga na thimiti na maĩ, indo icio ciothe no nditũ, na gwĩkĩra cuma na kuoha waya na maũndũ mothe, no nĩ ĩkinyaga harĩa ĩkohwo mũcibi, ĩgekĩrwo thũmbĩ ya mabati. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thũmbĩ ĩrĩa ũgwĩkĩrwo nĩwe ũgũthura nĩ ĩrĩkũ, tondũ ndũngĩrutwo ũcoke wage gũtuĩka mũrutani. No nginya watuĩka mũrutwo ũtuĩke mũrutani. Bwana asifiwe sana. Watuĩka mũrutwo, warutwo, warutĩka, nawe ũtuĩke mũrutani. Ndũgetĩkĩre gũkomia digirii ciaku cia maũndũ marĩa ũĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ ũĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ciagaga value, tondũ andũ othe nĩ gwagĩthomirwo. Ona kwĩ hĩndĩ waiguaga atĩ mũndũ ng'ania athomete nginya form 6, ũgathamia kanua form 6, ĩĩ, ũkamakaga. Rĩu no ũragia mũndũ ena digirii cigana, ndũragia kana ena digirii ena cigana, rĩu ena 4. Ĩ nĩ agerageretie, niĩ ndĩna 7. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũndũ ũcio nawe ũthomete na ũkaũnyita, ndũkaũige rungu rwa gĩtanda. Thũmbĩ ĩrĩa ũngĩhumbwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tawa ũrĩa ũngĩakana thĩinĩ waku, ũige handũ kĩrĩma igũrũ ũtherere andũ othe. Tawa ũyũ ũgwatĩtio ndũkae kũũkunĩkĩria na irebe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkae kũũkunĩkĩria na irebe. Na wambĩrĩrie Jerusalemu. Katiguo maandĩko moigaga, wambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũteithĩkĩte nĩmo, na nĩ tũmenyete ũrĩa Ngai witũ arenda. Ta rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, ndĩmũrie kĩũria. Ũngĩheo nĩ Ngai andũ 5 ũhunjagĩrie rĩ, no ũnogio nĩo? Ũngĩkinyũkia ikinya rĩrĩkũ? No uge we ndũrĩ mũhunjia, ũtinde ũkĩhũrĩra thimũ kũnjũria atĩrĩrĩ, hoka andũ 5 ĩ, ndĩmere atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya na ũmenye area yaku. Ta rĩu Dorokasi area yake yarĩ ya mĩkuha na gũtuma maburana, na Biblia ĩmwĩtagwo mũtũmwo. Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũtungata ũyũ wake awathĩrĩirie kũrĩ, athĩrĩirio kũrĩ ciana cia ndigwa. Na ihinda rĩake rĩa gũkua rĩakinya, maithori ma athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai matiagire gũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ndungata ĩyo ĩgĩcokio muoyo, tondũ mathiaga na maburana manyitĩte, makonagia mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, makamwĩra haha ndirĩ na gatambaya, ndirikani tũtambaya gũkũ nĩ tũthiru. Paũlũ taine, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ ũkũriũkia maũndũ maku maingĩ mũno, na ũrĩa ũkũruta kwambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩu nĩ ũkũriũkia maũndũ maku maingĩ mũno. He mũthuri ũmwe twatũnganire nake Gĩthũngũri, akĩmakia mũno. Nĩ mũthuri wa mĩaka kĩndũ 73, 74. Akĩnjĩra we ndarerira kũmenya ũhoro ũyũ na kũũtaũkwo e mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndarerira na ndaraigua na thĩna. Kĩrĩa kĩramũkenia nĩ gũkorwo atĩ nĩ aramenyire, na meyo aramenyire ĩramũkũra ũkombo-inĩ, tondũ rĩu no aremwo nĩ kũrũga marima marĩa anake anini mangĩkĩrũga. Akĩnjĩra onawe ta rĩu harĩa ũngĩrũga ndingĩhota kũrũga. Bwana asifiwe sana. So nĩ ndĩramenyire na nĩ ndĩrataũkirwo, ndĩremenya na ndĩretaũkwo, ndĩragĩa na mũbango mwega na Ngai wakwa. Ngĩigua ũndũ ũcio naguo no ũũgĩ ũngĩ, no ũmenyo ũngĩ. Niĩ mwenyewe nĩ ndĩretĩkia na ndĩrera athuri a rika rĩakwa, ngamwĩra rĩu acio a rika rĩaku ũrera rĩ, no kũhunjia ũrahunjia. Ngai witũ atũrathime mũno na akũrathime mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũũgĩ ndũhithagwo. Kwĩ hĩndĩ ĩho thĩinĩ ona wa bũrũri wa Kenya, ngwĩciria nĩ mũkorete hĩndĩ ĩyo, mũndũ angĩathire kũrĩkia form 4 akoragwo etereirwo nĩ makambuni na kũu ũguo 1950s na kũu ũguo, atĩ mwanake wa ng'ania na athire thukuru ĩ form 1 ĩ he makambuni makorwo me hau mũrango-inĩ akĩrĩkia gwĩka kĩgerio na mũrĩirwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkamakia andũ mũno, aragĩrĩirwo thukuru no kĩgucĩrĩria andũ, yarĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria andũ maingĩre gĩthomo-inĩ. Andũ magĩgĩthoma magĩtiga gwetagĩrĩrwo rĩu harĩa gate-inĩ tondũ nĩ meka form 4. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu nao makĩoyaga certificate magatwaraga makambuni-inĩ, inũkai twaigua ũndũ nĩ tũrĩkwĩra. Haya, gũgĩũka level ya certificate polytechnics, atĩ araingĩrire, reke tũkiuge KIST, Mombasa Polytechnic, Kabete Polytechnic, araingĩrire kũu akĩrĩkia mwaka wa kerĩ nĩ aroetwo nĩ kambuni fulani. Rĩu ũmũthĩ ũmenye nĩ certificate icio tũhithaga, nĩcio tũkaga nacio makanitha-inĩ tũhoere, tũtiũĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo. Kana mũtikorete hĩndĩ ĩyo inyuĩ arĩ na arĩ ithe witũ, ũgakoraga andũ magĩragwo ma college, ũgakoraga andũ magĩragwo mathukuru na magathiĩ magatuĩka aruti a wĩra wega mũno na magatuĩka andũ anene mũno. Na hĩndĩ andũ a hĩndĩ ĩyo mũndũ wakinyĩte class 7, nĩ kwarĩ 8 ya tene, 7 ĩyo ya tene biũ, ĩ mũndũ ũcio akoragwo mũndũ ũrateng'ererwo nĩgetha athiĩ andĩkwo kawĩra handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mandĩka no na Stephen Muguti nĩ oiga, some were even employed before they sat for the final exams. Bwana asifiwe sana. Rĩu maũndũ magĩthiĩte tatara hĩndĩ ĩyo Stephen Muguti magĩragwo na mataikarĩire kĩgeranio, no ũmũthĩ kĩgeranio kĩu kĩu kĩa neki kana neki nĩ yacenjirie, no kĩo mekaga makaiga rungu maratathi rungu rwa drawer, na no mo mokaga namo kanitha-inĩ tũmahoere nĩguo mone wĩra. Ũguo maũndũ mathiaga macenjetie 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 macenjetie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okorwo warĩ kuo wa hĩndĩ ĩyo, Ngai akũrathime. Na no nyende kũmenya kana haha nĩ harĩ mũndũ wagĩrirwo thukuru. Ndona twagĩragwo tũgathomithio harĩa hatigarĩtie. Nĩ John Kahigi, Bwana asifiwe sana. No nyende kũmenya kana he mũndũ ũngĩ, nĩgetha rĩrĩ ũnyite history ĩno ũrĩa ndĩraria ũhoro wayo. Ndũkanone ta ũkinyĩte. Ũngĩkĩenda gũtoria thĩ ĩno ndũkanakinye. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩkinya ũkwambĩrĩria kũgĩo nĩ spirit ya pride. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wega. Ndona Lilian Christopher akiuga, Life taught us to serve God with what we have heard, understood in the Bible, or else the young ones are pushing us away. May God help us. Tiga kũmaka. By the way, ũngĩona ũgĩcukumanio na kũu nja Lilian Christopher, ũkamenya hena ũndũ ũroiga ona watondoira. Ũkamenya hena ũndũ ũroiga ona watondoira. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndacukumirwo kũndũ kwanja ndĩ kĩwanja gatagatĩ, na no tũtũngana na mũtungatĩri ũcio na tũkaria tũgatheka mũno, ngama rĩu mũndũ wakĩndindĩkagĩra kĩ, na nĩ wona wĩra warĩ mũingĩ, na harĩa twatindĩkanagĩra rĩ nĩ weherire na niĩ nĩ ndeherire. Akanjĩra njohagĩra mũno no ũrimũ. Kwĩ hĩndĩ andũ mohagwo nĩ roho wa ndini makona wathiĩ gũtaha andũ kwao, no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko. Makona wathiĩ gũtaha andũ. Kwĩ hĩndĩ tũngĩahunjagia kũndũ tũkerwo tũthire kũgarũra andũ. Na nĩguo biũ maragia ma, tondũ andũ mahunjagĩrio nĩgetha magarũrũke matigane na mehia. Ndini onacio nĩ hĩndĩ irohoka, harĩa hatigarĩrĩire nĩ hanini. Ona kwĩ hĩndĩ kwarekereirio rũthũro rwa makanitha nĩ Caitani. Ũgakoragwo we wĩ Mũtheophilus, ndũngĩenda kuona mũndũ wa Full Gospel, ndũngĩenda kuona mũndũ wa PCA, ndũngĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ makamenana makahũrithanio na ndini. No rĩu andũ mokĩte magĩthomaga kiugo kĩa Ngai makamenya, tuge Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Ona ũkaboeka. Ũkona ha, ũguo Ngai ona ndarũagĩrĩrwo nĩwe wĩrũagĩrĩra. Ũkehera kahoro ũgathiĩ ũkamatiga na ũrimũ wao na mbara ciao. Ona ũkaigua wahũmũka. Ona kwĩ hĩndĩ kanitha ciatũkanaga mũno. Na ciatũkana ũgakoraga gĩkundi gĩkĩ tata wanyu athi mwena ũyũ na cũcũ wanyu athi mwena ũyũ nawe wathi mwena wa yuthi matingĩkwarĩria na mwĩ bamĩrĩ ĩmwe. Kwanja gwagĩkorwo gwĩ kũũru ciakoragwo ithurano, ciakorwo ihana tarĩ ithurano. Aya nĩ a Azimio, aya nĩ a UDA. Gwagĩthiaga ũgagĩkoraga baba wanyu athi mwena ũrĩa nake mamu wanyu athi mwena ũyũ, nacio ciana ciĩ kando na nĩ kanitha ũyũ. We rũmena rũu nĩ rũritũ. Nĩ hĩndĩ andũ maroka magataũkwo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩohoraga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩega gũkĩra maũndũ macio mangĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndũramenya na kwĩ hĩndĩ ũtangĩerirwo mwathani agocwo nĩ mũndũ wa kanitha ũcio mũriganĩtie. Na rĩrĩa mambĩrĩirie kuona kĩene nĩ makiuga, ithuĩ tũhoyaga Ngai ũmwe, Ngai ũmwe, Ngai ũmwe, Ngai ũmwe. Gĩkĩambĩrĩria gũthiĩ kĩingĩrĩte kahora, kahora, kahora. Rĩu nĩ wonaga andũ nĩ maraiyũkania, no makinyanaga kahora. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe githĩ to tũkĩgereire. No rĩrĩ, githĩ tũtigĩthomete ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũrĩ ũrĩa twambĩrĩirie kweri. Tũtirĩ ũrĩa twambĩrĩirie. Tiga no handũ hatigarĩte mũno rĩu kanyita kanini gatigarĩrĩire na nĩgegũthira. Bwana asifiwe sana. Nĩgegũthira. Rĩu ũgũtigwo wĩ wiki na mbara cia ũndini. Nĩ kũrĩ andũ megũthaa gĩthũri makona tarĩ o. Kana tarĩ o matũrire mbaũ cia gwaka matu-inĩ. Tio. We nĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai athurĩte na akamũra na nĩwe wakĩirwo gĩikaro kĩu. We ũrathoma kiugo kĩa Ngai na ũka understand ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Nĩ kũrĩ andũ ona ũmũthĩ meciragia hihi nĩo igũrũ nĩ kwao. Nĩ gwaku. Ndĩrenda gũkwacua igũrũ nĩ gwaku na nĩkuo ũrathiĩ. Na niĩ nĩ gwakwa, ti gwa kanitha fulani. Reke ngwĩre, ona korwo andũ ta Paũlũ nĩ mambĩrĩirie kanitha makĩwĩta Theophilus Church, atĩ nĩkuo Paũlũ athomaga, nĩkuo abatithĩirio, nĩkuo ahumbĩirwo nguo cia ũhunjia, nĩkuo ekĩrĩirwo kara, tũtingĩaragia. Tũtingĩaragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So, ũguo nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩtie na harĩa twetereire no twetereire atumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ nĩ megũthiĩ moimĩte ũrimũ-inĩ wa rũmena, ũrimũ-inĩ wa rũthũro, andũ nĩ megũthiĩ moimĩte ũndini-inĩ, nĩ megũthiĩ maũrĩtwo makanitha mao. Ona kwĩ hĩndĩ kanitha cia kĩroho irarĩ cia andũ, my church. Jesu mũrũ wa Ngai agĩũka agĩthenga igua nĩ athengio kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona rĩu ona nginya mabica marathiĩ mathengetio makanitha. Ndĩrona kwĩ hĩndĩ ndingĩamwĩtire mahoya ta maya kana tũmwĩtĩre ũtungata, mũgĩũka kanitha mũrakora kĩbica gĩakwa hau ũguo tũnyitanĩte na mwendwa wakwa ũguo Reverend. Nĩkĩo gĩtũraga kũu kanitha-inĩ. Rĩu andũ marathiĩ macithengetie. Kũrĩ o ũndũ Ngai ekĩte. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩkorwo ho, no marĩtwa maitũ tũtige kũmaiga matũre ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona ũndũ ũcio ũrathiĩ ũcenjetie ũcenjetie. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda kamũraini ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiumaga thĩinĩ wa irima rĩu, ta ndogo ya icua inene, ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa, narĩo riũa ona rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima rĩu. Rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima rĩu. Irima rĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19 nĩ tũgũthoma, ĩringithanagio na ũrĩa Sodom na Gomora kwaninirwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩa mũrũ wa ithe witũ Iburahĩmu ndungata ya Ngai yarũgamire ĩkĩrorera, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ũrĩonire na maitho make, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa waninagwo kũrĩa Sodom na Gomora. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19:28. Taingĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19:28. Kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩrĩkũ na gĩthũngũ? Nĩ tondũ andũ arĩa matoĩ. Kĩambĩrĩria 19 Ngai kũraihu, ndiendaga kũguũrio ũguo. Reke twambĩrĩrie kamũraini ga 24. Nĩ Genesis, nĩ mwerũ. Kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, Ellen Mũcene Mĩrĩndirango, nĩ inyuĩ ngũragĩria na God Child, mũtigakorwo mũtiũĩ kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩrĩkũ. No Genesis nĩ yũĩkaine mũno. Reke twambĩrĩrie kĩambĩrĩria 19, kwambĩrĩria reke twambĩrĩrie 21. Tũtigũthoma yothe, na nĩ njũĩ nĩ mũthomithĩtio ũhoro ũyũ wothe nĩ Reverend Lecho, na Ngai amũrathime, na nĩ tũũnyitĩte wega. Ona nĩ tondũ wa gũtinda tũgĩka tũgũthoma narua nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda. Mwathani arogocwo. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩguo ũhoro ũcio onaguo, naguo ũhoro ũcio, nĩguo ũhoro ũcio onaguo nĩndagwĩtĩkĩria atĩ ndige kũng'aũrania itũũra rĩu wagweta. Haya, 22. Kĩhiũhe wĩthare nakuo, amu ndihota gwĩka ũndũ ona ũmwe ũtanakinya kuo. Na tondũ ũcio itũũra rĩu rĩgĩtuo Zoari. Itũũra rĩu rĩgĩtuo Zoari. Nĩ ũranyita tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Loti akinyire Zoari, riũa rĩakorirwo rĩrathĩte thĩ ĩkagĩa ũtheri. Riũa rĩakorirwo rĩrathĩte thĩ ĩkagĩa kĩ? Ũtheri. Na hĩndĩ o ĩyo Jehova agĩitĩrĩria, ũthikĩrĩrie, agĩitĩrĩria Sodomu na Gomora ũbiriti ona mwaki ciumĩte igũrũ kwĩ Jehova. Ũyũ nĩ mwaki wakirio nĩ Ngai, wa marakara ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ciumĩte kwĩ Jehova. Agĩkĩng'aũrania matũũra macio ona kĩaragana kĩu gĩothe, o gwata andũ othe arĩa matũire matũũra macio, o kinya kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩamerete tĩĩri-inĩ, gũkĩũma nginya nyeki, mahũa Kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩamerete tĩri-inĩ gĩkĩninwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 kĩambĩrĩria 1926, no rĩrĩ, mũtumia wa Loti nĩehũgũrire e thutha wake, agĩcũthĩrĩria na kũu moimĩte, agĩgĩtuĩka mũthiringo wa igata. Tondũ nĩ mahetwo watho, na nĩho twaririe mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra nĩ harĩ na kĩgeranio maigĩirwo, na kĩarĩ kĩgeranio kĩhũthũ mũno, na nĩ ũkũndirikania tũkĩaria ũhoro ũcio. Nĩ kĩgeranio maigĩirwo, mwaki nĩguo ũyũ, no ndamwĩra mũkũre na mũtikehũgũre nĩgetha mũhonokio. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ no rĩrĩ, mũtumia wa Loti nĩehũgũrire e thutha wake, agĩcũthĩrĩria na kũu moimĩte, agĩtuĩka mũthiringo wa cumbĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova. Haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Agĩikia maitho na kũu mwena wa Sodomu na Gomora, o na mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu, akĩbaara na na kĩba, akĩbaara na rĩ, ndogo ĩrĩa yoimaga bũrũri ũcio ũcio rĩ, nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta ya icua. Bwana asifiwe sana. Ta ya icua. Ũguo icua kwĩ ndogo, kwĩ mwaki mũnene na ruo rũingĩ. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai onũhire matũũra ma kĩaragana kĩu, Ngai nĩakĩririkanire Iburahĩmu, agĩtũma Loti oime kuo gatagatĩ ka mũng'aũranio ũcio, ka mũng'aũranio ũcio, hĩndĩ ĩyo ang'aũranagia matũũra macio ma kũu Loti atũire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Line ya 27 na 28, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu agĩũkĩra rũcinĩ tene, agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova, agĩikia maitho akĩrora, akĩona ndogo ĩrĩa ĩroima. Bwana asifiwe sana. Agĩikia maitho na kũu mwena wa Sodom na Gomora, ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu, akĩbara akoiga, na rĩrĩ, na rĩ, ndogo ĩrĩa yoimaga bũrũri ũcio nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta ya icua. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ haha icua-inĩ, tũrĩ haha irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũĩkaine kũrĩ icua. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ amenyaga ndogo ĩno nĩ ta ya icua. Nĩ kũrĩ kũndũ gwakĩtio mwaki wa gũcina ehia. Nĩ kũrĩ kũndũ ndogo ĩtakaga kuoneka nĩ tondũ wa andũ arĩa aganu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kũndũ gũtengetwo gwakorwo kũhana kĩaragana gĩkĩ gĩa Sodom na Gomora, nĩgetha andũ magaikio kuo mathire nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu mao. Ũhoro wa icua, mwaki wa icua-inĩ, githĩ ndĩguo ũrĩa ũraũtarĩria wega ũhoro wa mwaki wa icua-inĩ. Na arũgamĩte akĩona ndogo ĩyo yatogororoka, ndogo nene, mwaki mũnene ta wa icua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwaki ũyũ andũ mationaga ta wĩkuo. Mwaki ũyũ andũ nĩ mathiaga makaũriganĩrwo. Icua rĩrĩ andũ mationaga ta rĩkuo. Andũ nĩ mathiaga na makariganĩrwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ũngĩona mwaki ũrĩa wonekanire Sodom na Gomora ũkĩringithanio nĩ ithe wa ũthingu, atĩ ũhana ta mwaki wa icua, onaguo wa Sodom na Gomora warĩ mũnene. Wa icua nĩ mũnene, no ũkĩringithanio na wa Sodom na Gomora. No wa icua ũririkane Iburahĩmu ndawonete, no nĩoĩ nĩ kũrĩ. Menya iherero rĩkuo, menya ikenero rĩkuo, tiga kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ icua rĩkuo, mwaki wĩkuo wa iherero. Tigana na ndũrĩka cia thĩ, Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũmwe wamakirie mũno, tũmũkorete handũ na mũini ũmwe o tũhĩtũkĩire akĩnyua gacohi, na nĩ mũndũ mũnene mũno, nĩ mũndũ wetigagĩrwo gũkuhĩrĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Niĩ ndietigĩrire, ngĩthiĩ ngĩmũria, mũrũ wa ithe witũ, ĩno wanyua nĩ ĩragocithia Ngai, no tũheagwo ũhoro wa mwaki-inĩ na ikenero. Akĩnjĩra mwaki ũcio we nĩ akaũthugumĩra, ndaramaka, tondũ niĩ ndũrĩka ya ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩmaka, we no ũrie kĩũria kĩngĩ. Akĩnjĩra ikara thĩ nyue cai, tigana na njohi yakwa. Ngĩmwĩra ndikwenda, kĩnjiganĩre. Ndamwĩrire niĩ ndirĩ mathugumo ndĩretha ma gũgathugumĩra mwaki wa iherero. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane, tondũ andũ nĩ matũrĩkĩire na magatũrĩka na kanua nĩ tondũ wa icua-inĩ na ikenero. Na andũ gũtirĩ ũndũ rĩu matangiuga, as long as nĩ wathekia andũ, as long as nĩ wakenia andũ, wakĩinũkia mũtu. Ĩno ti saiti ya comedian, ikara kũu na saiti ciaku. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ ti kĩgongona gĩa kũrehe ũcomedian, ikara kũu na wĩra waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ aya nĩ moĩ nĩ gwĩtua metuaga matiũĩ. Angĩkorwo Iburahĩmu, nĩkĩo ndakwĩrire nĩ tũgũcoka, nĩ araria ũhoro wa mwaki wa icua, na ũtarĩ kĩambĩrĩria harĩ ĩrĩ na harĩa tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ũkamenya nĩ ũndũ wĩkuo, nĩ ũndũ wĩho. Bwana asifiwe sana. Na akĩyonera na maitho, na nĩ ũmenyaga, ndiũĩ kana nĩ ũĩ Loti ndarĩ ahonoke, na nĩ ũĩ Loti igongona rĩake rĩarĩ rĩa kũringĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũthingu wa Iburahĩmu, na Loti arĩ ũhe Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmũhonokia, Ngai akĩmũiguĩrĩra tha. Wona warĩa wahũna, ũrĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, humbĩra nda, oha rũrĩmĩ. Tondũ Ngai nĩ egũkũnoha. Gĩkuũ andũ anyu matingĩhota gũkũriũkia, na ũrĩa wakoma ũtariĩ matikahota kũgarũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũririkane igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu rĩoimĩte ngoro thĩinĩ, akĩnyita Ngai ũgeni na araika, na akĩmonia handũ ha gũikara thĩ. Maandĩko kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũ kiugaga Akĩmonia handũ ha gũikara thĩ magwamũke, mahurũke. Makĩheo handũ ha gwĩthambĩra rũkũngũ. Gũgĩathanwo kũrutwo njaũ, igongona rĩkĩrutwo rĩarĩ rĩega mũno na rĩgĩtĩkĩrĩka. Nake Sara thũ agĩathĩka. Tondũ Sara arĩ mwathĩki. Erwo aruge kamũtu karĩa kahinyu nĩko arugire. Na ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ gwethethaga ũrĩa Sodomu kũngĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Ngai ndendaga gũitĩrĩria andũ ake mwaki na ũbiriti. No mawaganu maitũ nĩmo megũcinwo ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai ndarĩ ngwatanĩro na waganu. Ngai ndarĩ ngwatanĩro na mehia. Ngai e ngwatanĩro na ũthingu na ũtheru wake ũrĩa twĩtĩire mahinda maya ma marigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ga 27, nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova, agĩikia maitho na kũu mwena wa Sodom na Gomora, ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu, akĩbara, na rĩ, ndogo ĩrĩa yoimaga bũrũri ũcio rĩ, nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta icua, ta ya icua. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai onũhire matũũra ma kĩaragana kĩu, Ngai nĩakĩririkanire Iburahĩmu, agĩtũma Loti oime kũu gatagatĩ ka mũng'aũranio ũcio. Ngai aririkanire Iburahĩmu akĩmenya ndikũnina mwana ũyũ. Nĩ mwana wĩtanĩtio na kĩgongona. Ona akorwo itũũra rĩrĩa athire ndemenyire na ndeyũĩ, na agĩtuĩka mũkarĩ o tao, na arĩ mũndũ mũhahami. Loti arĩ ahonoki a ihinda rĩrĩ, arĩa moigaga tũtiahonokire tũkĩge. Bwana asifiwe sana. No kĩhumo kĩao, kĩhumo gĩa ciana ici nĩ kĩũhonokio. Ciana iria iracambithia Ngai na iria iranyũrũria Ngai, aciari ao nĩ andũ a kiugo kĩa Ngai. Nĩo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa nephew ĩno ya Iburahĩmu. Nĩo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Loti. Menyererai mũtigathinĩkanio, tondũ rĩu haha nĩ ha mũndũ gwĩtetera na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Jesũ oka nake nĩwe wetwarire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe watigirwo kĩgongona-inĩ, nyina na ithe magĩthiĩ. Haha koragwo ũrutani mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũnene wa nene, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, agĩtigwo kanitha-inĩ. Ũtiganu nĩ igongona rĩa thakame. Na ndĩrathambia family, nĩwe ĩrathambia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona na nĩ hakinyire handũ Jesũ agĩtũmanĩrwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake, akĩhunjia. Andũ a mũndũ nĩ aritũ, andũ a mũndũ nĩ aritũ. Ta thiĩ wĩre Jesũ ũcio kwanja kũrĩa arahunjia ambe oke, brother ciake ci haha nja na sister ciake, ona nginya twĩna cousin ciake, no mwĩre ambe ahiũhe. Bwana asifiwe sana. Nake Asha agĩteng'era agĩthiĩ akĩmwĩra, we mũrutani, your brother rĩ na your sister rĩ, ona cũcũ rĩ, na guka rĩ, na tata rĩ, na kamene rĩ, na kamanũ rĩ, andũ anyu othe me harĩa nja. Nĩ mokire gũkũgĩra, mokire gũkũgeithia. Bwana asifiwe sana. Angĩ mokire kuona ũrĩa wĩkaga, angĩ mokire kuona atĩ kwa Maria witũ nĩ kũraciarirwo mũnabii, ke tũthiĩ tũkone Maria nake agatuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ona roho wa kĩhũthio na kĩnyũrũrio na kũnyũrũrio. Rĩu haha nĩ wĩtetere na thakame. Mũciari nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wĩ wake, nawe wĩmathĩrie muoyo wa tene na tene nake amathie wake. Nĩkĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire. Atũmanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na gĩtũ we nawe ta rĩu no gĩũka ũtũmwo ũigue atĩ mũndũ ũcio nĩ brother ya bishop kana ya reverend, kana ũigue atĩ nĩ brother ta rĩu tũkiuge nĩ brother ya Ruto, ko ũtekũteng'era, nĩ ũgũteng'era, kana Uhuru kana arĩa makĩrĩ kuo, utakimbia sana. He, ona Ngai nĩ andeithia, nĩ ndona brother yaku, nĩ ndona your sister, manjĩra nĩ magwetereire harĩa nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akiuga ariũ a maitũ na arĩa maitũ, korwo nĩ hĩndĩ ĩno kwahonokanagio Sodom na Gomora, Loti ndangĩahonokire, tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtetera na thakame, kwĩyarĩrĩria na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tondũ Jesu atumũkire kiugo akiuga ariũ na arĩa maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro ũrĩa mwega, ũhoro wa Ngai, kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo icua rĩrĩ rĩkuo, na nĩ wega ngũririkanie mwaki wa tene na tene wĩkuo. Icua rĩa mwaki rĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega ngũririkanie ona Iburahĩmu nĩagerekanirie mwaki ũrĩa onire na ndogo ĩrĩa onire yatogororoka, arũgamĩte harĩa marũgamĩte na Ngai akĩmũria. Haha ũririkane nĩho. Bwana asifiwe sana. Ke ngũririkanie hanini. Nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova. Haha nĩho maranagĩria na Ngai. Kũrĩa rĩ, hihi nĩ ũrona ta gũkuoneka andũ atatũ? Nĩ ũrona ta gũkuoneka mũndũ ũmwe? Nĩ ũrona ta gũkuoneka? Agĩikia maitho arĩ o handũ hau marũgamĩte na Jehova. Agĩikia maitho kũu mwena wa Sodom na Gomora. Bwana asifiwe sana. Ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu akĩbara. Na rĩ, ndogo ĩrĩa yumaga bũrũri ũcio rĩ, nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta ya icua. Ũguo icua rĩkuo. Ũguo mũkĩrega kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ũhoro ũyũ ndakwĩrire tũgũcoka nginya ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Na gũtirĩ ũhoro wĩ New Testament ũtacokeretwo thĩinĩ wa Old Testament. Na ngĩkwĩra kwanja Revelation ĩ thĩinĩ mũno wa Old Testament. Tondũ ũrathi wothe wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ. New Covenant ĩgĩkinya nĩ kũrathwo, nĩ kwĩrwo kwerĩtwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai a Isaia, a Jeremia na andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa icua na nĩ wakururĩra hau. Nĩkĩo twamba gũcoka kũrĩ Iburahĩmu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũhoro wa gwĩtigĩrwo na nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ twanyita hau ũhoro wa icua. Rekei tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ. Haya, kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda ĩroiga atĩrĩrĩ, na thĩinĩ wa ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ ikĩgũaga thĩ, nacio ikĩheo hinya o ta ũrĩa tũnyamũ twa gũkũ thĩ tũrĩa twĩtagwo tũng'aurũ twĩna hinya. Mwathani arogocwo. Rĩu ĩno rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ngigĩ rĩ, ũkaga nĩ tondũ wa ng'aragu na kũnina mĩmera. Na kũnina mĩmera rĩ, nĩ kũnina mũndũ. Nĩ twathomire nawe ũhoro ũcio. Ngai akĩambĩrĩria kũrehe ng'aragu rĩ, ambaga kũhutia nyamũ cia gĩthaka. Mĩtĩ ya gĩthaka nĩyo ambaga kũnyita mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Nyamũ cia gĩthaka ikahũta, cikoimĩra igathiĩ andũ-inĩ, ũgakoraga njogu ciĩ kũu kwanyu nja ikĩrĩa mĩrĩo ya hau nja. Ũgakoraga ngarĩ ciĩ hau hanyu ikĩnyua thakame ya mbũri. Ũgakoraga mũrũthi nĩ woimĩra nĩ warĩa ng'ombe yaku ĩmwe, kwa neighbour kwarĩo ng'ombe ĩmwe, ũkamenya ti kwega. No nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tuonaga tũkamahũthia, na handũ ha gũthiĩ maru-inĩ tũthiaga kwa ngĩmu kũria kũrĩhwo. Ĩ nake mũndũ nĩ kĩriga ona tondũ tũrerirwo nĩ Reverend Lecho. Mbũri ciaku ciarĩo igĩrĩ nĩ ngarĩ, andũ gwĩtagwo kwa kĩ? Nĩ kwa ngĩmu. Arĩa maroraga nyamũ, rũhonge rwa nyamũ meĩtaga atĩa? Ona game park. Nĩkuo game park ti kũrĩa nyamũ ikoragwo. Wabici icio ciĩtagwo atĩa ciao? Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũgakoraga ũra KWS. Nĩma nĩ KWS. Magathiĩ gũkũ gwa KWS. Njogu irokire irarĩa mbembe ciakwa ciothe ĩka ng'ima. Serikali saidia. Lazima on wildlife. Lazima munilipe. Abocoke maandĩko-inĩ. Wambe ũmenye kana kũrĩ ũrathi ũrahinga kũgerera nyamũ-inĩ icio cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ũrathi ũrahinga, ithuĩ tũtiathomire nawe maandĩko. Mĩtĩ ya gĩthaka ĩkomio nĩ mwene hinya, thwariga ikaga tũhuti twa kũrĩa, igoka mboco-inĩ ciaku. Ũgĩũka ũgakoraga tũboco tũbutĩtwo tũtũ tũcigũ tũigũ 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 tũigũ. Ũgathiĩ kũnegena. Handũ ha gũthiĩ maru-inĩ rĩ, ũgathiĩ gwa Kenya Wildlife Service. Ĩĩ, nĩ mwatũrekereirie, nĩ mwarekereirie thia, tio nĩ Ngai onao matirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Nĩ ndũkuona ta kwĩ hĩndĩ itherũ iraingĩhĩte mũno, atĩ irathekagĩrĩra nginya atumia. Na watu wanaona tu ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ta rĩu ona kũndũ ta Mũrang'a gũkĩũĩkaine na therũ, na nakũu ũguo kũrĩa kwĩ nyamũ icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgacoka ũgakoraga itũra rĩmwe athuri matirakoma. Matirakoma mĩciĩ athuri, mararara makĩhĩta ngarĩ, tondũ ĩrĩte mbũri itũra rĩmwe kanina. Rũciũ rũcinĩ tene, handũ ha tũroke kũhera na twĩre Ngai nĩ tũmenyete mahĩtia maitũ, tũgathiĩ gwa KW, mwamĩta kĩ? KW kĩ? KWS, KWS. Ĩgathiĩ, mũgathiĩ kuo gũthitanga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ikoimĩra ikaingĩra riko ikarĩa ngima na igacoka ikarũgĩra ndirica. Mũkorania nũ? Ona no ũhũre mwanake waku ũrĩa mũkoroku kana mũirĩtu waku ũrĩa ũĩ nĩ mũrĩi. Ũgĩcoka gũkora nĩ nũgũ ĩrĩire ngima na yakurumania thaburia. Tũgĩcoka gũthiĩ rĩ, handũ ha kũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, tũrorĩra moko-inĩ ma KWS. Tusaidieni. Nĩguo nĩ tũkĩbatiĩ gũgĩkaya. No rĩrĩ, acio matirĩ na ũteithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ it happened here during corona lockdown when foxes come out to the estate streets in daytime for food. Ĩni, wakĩona nĩguo nĩ maũndũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga ariũ na arĩ ithe witũ. Ti maũndũ ma kawaida. Tondũ twathomire na ndamũthomithirie ngĩmwĩra Ngai ambaga kũmia mũtĩ wa gĩthaka, maĩ makahũa, marĩa thwariga inyuaga. Bwana asifiwe sana. No menye maandĩko moigaga atĩ o ta ũrĩa thwariga ĩrakwanĩria ngurumo-inĩ cia maĩ nĩ ũndũ wa nyota, noguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Jehova. Ĩanagia kĩhoya. Bwana asifiwe sana. No tũtirataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Ikoimĩra ikoimĩra mũkaheo signs no mũtirataũkwo. Na maandĩko matwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa mũkona ona nona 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 mũkamenya ithirĩro rĩ hakuhĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgakoraga mĩrũthi nĩ yaregera bara, njogu nĩ ciaregera bara, rhinoceros nĩ ciaregera bara, rhino nĩ ciaregera bara, hippopotamus nĩ ciaregera bara, nĩ ciaumĩra kũrĩa nyeki. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu ũhoro wa ngigĩ ikĩgũaga thĩ, ngigĩ ici nĩ iria igoka iheo hinya. Haha ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ ikĩgũaga thĩ, nacio ikĩheo hinya. Ngigĩ ici ikĩheo hinya. Haiya, o ta ũrĩa tũnyamũ twa gũkũ thĩ tũrĩa twĩtagwo tũng'aurũ twĩna hinya. Kang'aurũ ke hinya. No ririkane tondũ kaheo hinya na ngigĩ yaheo hinya, maandĩko nĩ matũhete hinya na wathani wa gwatha tũng'aurũ tũtũ, wa gwatha ngigĩ ici. No nĩ mũndũ wĩhokete Ngai na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciaheo hinya ngigĩ, na gũtirĩ mũndũ toĩ ngigĩ. Ti andũ aingĩ matoĩ kang'aurũ. Kang'aurũ ngwĩciria nĩko getagwo scorpion. Okorwo ndirahĩtia mũno nĩ tũkwĩrwo hau nĩ arata aya Ngai. Na nĩko kerĩtwo mũgakinyangaga. Bwana asifiwe sana. Na gatingĩmwĩhia. Haya, reke tũthome kamũraini ga kana, tondũ nĩ nyendaga tũgathoma nĩgetha ũkamba ũkameditate. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru kana mũtĩ ona ũrĩkũ tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathiithi mao. Ngigĩ ciagarũrũka, githĩ ti nyamũ? Ngigĩ ciagarũrũka Ngũcokerere. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ, kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru, kana mũtĩ ona ũrĩkũ, tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathiithi mao. Ũhoro ũyũ ũrona tarĩ wa ithako. Reke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 mũraini wa 10 na wa 11, aca wa 10 na wa 12. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia, nakuo igũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ. Reke tũingĩre haha kamũraini ga 12. Mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Nduma yagĩa rĩ, nĩ ũrĩmenya kũrĩa ngigĩ ĩrĩ, na ngigĩ ici nĩ ciathwo na nĩ ciaheo hinya. Naya nĩ araika rĩu me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga gũcokia ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa araika. Na araika aya ngigĩ ici nĩ ciaheo hinya, cierwo itikarĩe nyeki ya thĩ, na nĩ ihũtaga. Cierwo itikarĩe mĩtĩ, na nĩ ihũtaga. Ngigĩ kwanja cingĩtharĩkĩra mboga cia kwanyu mũgũnda ititigagia. Bwana asifiwe sana. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ, ngigĩ, kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru. Kĩndũ gĩothe kĩruru rĩ, nĩ mahũa, mĩtĩ, mbembe cianyu, mboco cianyu. Bwana asifiwe sana. Irio cianyu. Haleluya. Tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathiithi mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũũri rwa ũhonokio nĩ rũrabatarania, rũũri rwa thakame nĩ rũrabatarania. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 5 ũthikĩrĩrie. Ikĩheo watho atĩ acio itikamorage, no atĩ manyariragwo mĩeri 5, naruo ruo rwacio rwatariĩ ta ruo rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ, neyo nĩ ngigĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikĩheo watho ona wa mũrũma ndũkareke akue. Mĩeri 5 tũngĩcoka thĩinĩ wa mwaka, onayo ĩtaragwo arĩ gĩcunjĩ, tarĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩ mĩeri ĩno 12. Mĩeri 5, naruo ruo rwacio rwatariĩ ta rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ. Kang'aurũ nĩ karathaga mũndũ kana nĩ gakĩrũmaga mũndũ na keruo mũno. No ikĩheo wathani kĩrwo mũtikorage mũndũ. Andũ a Ngai matigũkua, andũ aya mũtigũkua, ona mwarĩo nĩ ngigĩ mũtigũkua. Reke tũthome kamũraini ga 6, no nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha. Na matukũ macio andũ magacaragia gĩkuũ na matikĩone ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Makeriragĩria makue nakĩo gĩkuũ kĩmoragĩre. Haha nĩ harĩa ndakwĩraga, na ngĩkwĩra nĩ tũkũingĩra maandĩko-inĩ macio na tũmathome kahora tũtarĩ na ihenya. Ũkoyaga kahiũ ũkageria kwĩigĩrĩra haha, kahiũ gagakwĩra we gĩthire, Njigathe nĩkĩ ũreka? Ai, wakati umeisha. Ũgĩciria nĩ ũkũhaica ngoroba igũrũ, wĩrekie thĩ nĩ ruo na mathĩna marĩa marekererio thĩ, ona werekia ndũragwa, ũgaikũrũka kahora ta slow motion, ona ndũkunĩka handũ. Bwana asifiwe sana. Ũkoya mũkanda wĩite, ona ũgakwarĩria mbere we, na tondũ nĩnjũĩ ũhana ta ũrenda gũthiĩ kwĩita, niĩ ũmenye ndiroragana, ihinda rĩakwa rĩa kũragana nĩ ithiru. Niĩ ndiraita andũ. Wathiĩ kwaimba mũtĩ nĩgetha wĩrekanie thĩ, mũtĩ ũgakwĩra ai. Wathiĩ kwĩikia iria-inĩ ũroka, na nĩ gũtahĩka tũratahĩka arĩa twanameria. Wagĩra kĩ? No ũgĩthambĩrire we ũinũke, na hĩndĩ ĩyo iria-inĩ handũ harĩa hariku mũno. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũmenyana na mũtũmbi. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ na ngari yaku ũgeciria nĩ ũkũmĩgũthithia kĩmũtĩku, ũkona nĩ yathenga bara ĩgakwa we. Maya mabati ihinda rĩa gũita thakame nĩ ithiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkoya kamũcinga ta karĩa kaheagwo anene, ũgeciria reke ndĩhũre rithathi ha, tia ĩkoima ĩgatuĩka mũtutu. We, ihinda ritũ rĩa kũrathana tũkoraga rĩ, rĩathirire. Ndĩraigua na nginya ngigĩ itigũkũraga na kang'aurũ na nĩguo keruo. Bwana asifiwe sana. No ũyũ rĩ, nĩ mũraika wa kaigana. Andũ magerie gwĩtwarĩrĩria ruo-inĩ rwa gĩkuũ no matigakĩona. Andũ makoigaga ona kaba arĩa magĩkomire, ona kaba arĩa makuire. No nake roho akamwĩra gũkena nĩ arĩa makomire me thĩinĩ wa Mwathani. Nake roho akoiga ĩĩ nĩguo, tondũ mahurũkire mawĩra maritũ na ihinda rĩa kwarahũka nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mĩeri ĩtano ya ruo, na rĩu ũmenye tũgĩtara kũringana na ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter, rĩa Peter, atĩ harĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ũgathiĩ bengi, ũkona bengi nĩ ĩrakuongereire mbeca onayo ndĩrenda, ũkĩruta itirĩ ũndũ ingĩka, ũgacitigania hau ũcikuĩte ũguo, ũkona ici iranogia tũhũ na itingĩgũra nginya ona kĩndũ gĩa thumuni ona thwiti, ũgacitigania hau. Ici twĩtĩaga nacio mbeca tũigaga kaba ngue. Bwana asifiwe sana. Cithirire. Ici twĩtaga billionaire, millionaire, trillionaire. Ũkageria kwĩta ona ngirionaire wage kana hundredionaire. Mĩeri ĩtano ya ruo, mĩeri ĩtano ya thĩna ya kũregwo nĩ gĩkuũ. Ngigĩ ĩgoka ĩgakũrũma ũmĩroreire, ndũrakua. Ironda ikambĩrĩria, ironda itekũhonwo, ruo rũkambĩrĩria, ruo rũtarathira, thĩna ũkambĩrĩria, thĩna ũtahana thĩna. Mwathani arogocwo. Tondu matuku maya andu megũkorwo magĩcaria gĩkuũ na matikĩone. Gĩkuũ gĩakuona nĩkĩo wathiĩ gũcaria thoko gĩgakũrĩra na magũrũ gako we nĩ woka gwetha niĩ ndirĩ muoneki. Bwana asifiwe sana. Nĩ woka gũcaria gũkũ ngoroba igũrũ gĩgakũrĩra gĩgakweherera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkanda wa kwĩita ũgakũrora ũgakũragĩra ũgakweherera. We ũrenda kũhũthĩra kwĩita ya gĩkuũ gĩgakweherera gĩgakũrĩra. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na kiugo gĩkĩ gĩticenjagia. Na na harĩ mũtumia ũranjĩrire ũndũ na ndĩragĩkena. Aranjĩra nĩakenire mũno tondũ akoragwo arĩ ũmwe wa kũribiuku maũndũ maya ndamenyaga. Na akĩnjĩra kwao rũraya rĩ nĩ mohithagia maũndũ maya mũno atĩ moĩ kuoha maũndũ macio matikanatũkore orĩ orĩ mĩthenya ĩno ndĩkanatũkinyĩrĩre orĩ orĩ atĩ mainaga tarĩ rwĩmbo gĩkuũ gĩtikanatũrĩre orĩ orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu by fire. Taũkwo nĩ kiugo ũyũ nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene, mwene kĩo nĩ mũnene na ndoigũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tũtikarũmwo nĩ ngigĩ orĩ orĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikarũmwo nĩ tũng'aurũ orĩ orĩ. No nĩ waigua twalo atĩa? Ũraigua ta ciathwo atĩa indo ici? Ũraigua ta cierwo atĩa? Yes, Lucy Kabugi. By fire, by force, niĩ ndikarũmwo nĩ kang'aurũ. Andũ moĩ kuoha ĩ. No akĩnjĩra nĩ ndakenire mũno tondũ ndiũĩ. Tondũ ndathire kanitha ngĩkora maũndũ mangĩ morathi marahingwo na makohwo, ngiuma ngĩthiĩ ngĩmera nĩ tũrakanirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ nĩ ũrathi na nĩ nginya ũngĩhinga. Ũngĩcenjia atĩa gũka kwa mwathani? Gũka kwa mwathani Jesu na kũrĩ tũgakorwo na thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ rĩ, arĩa matamũĩ rĩ, ũngĩgũcenjia atĩa? Onawe to ũgĩthekie mũndũ ũkĩhinga mwathani ndagoke, ũkĩhinga ũrathi ũyũ ndũkahinge. Ndakwĩrire Ngai tũteithie tũtigakorwo tũrĩ hwa kũhingithia ũrathi. Ithuĩ tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, tũgũikara njĩra-inĩ ciaku, tũgũikara ũthingu-inĩ waku na ũtheru-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wega gũkũrana ĩ. Korwo nĩ ta rĩu ũroiga waganu ũcio ndũkangora orĩ orĩ, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Waganu niĩ ndũkangora thaa ici no ũiguo. Amen. Ona kũrĩ ũngĩ wa Kawangware wanjĩrĩte hoe thĩ ndĩgathire, ti thĩ ndĩkanathire, tondũ rĩu ngĩmũria atĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ maũndũ marĩa aheire nĩ meciria ma waganu, ngoro cia gũthugunda ũru. Ngĩmwĩra njeherera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndonire arĩ agent wa kuma Kusimu direct. Nĩ njũĩ nĩ tũkũiguanĩra na nĩ tũgũikaranga tũthome kũguũrĩrio kenda kahora. Nĩgetha ũthiĩ wĩyũrie ciũria na ũmeditate maũndũ maya, ũrie atĩrĩrĩ, rĩu gĩkuũ mwathani tondũ nĩ kĩũragĩra andũ rĩ, nĩ gĩkoragĩra andũ rĩ, tondũ kang'aurũ nĩ gakarũmaga andũ na matikue rĩ, ngigĩ nĩ ikaheo hinya rĩ, nĩ ũra imagine ngigĩ, na nĩ ũĩ ndũgecirie atĩ kwĩ ngigĩ ingĩ igoka, o icio iria ũĩ, ndũkanoige twerirwo ngigĩ twareherwo kĩndũ kĩhana ngigĩ. Ngai witũ nde contradictaga, Ngai witũ ndahana mũgĩkũyũ ũrĩa ugaga atĩ tekũrĩa nĩ ndwaru rĩrĩa aga gĩa kũinũkia, rĩrĩa ona gĩa kũinũkia rĩ, oigaga tekũrĩa nĩ ndwaru, akarĩa akanina nginya kĩrĩa egũthũkũmĩte mũthenya wothe. Aga gĩa kũinũkia mũgĩkũyũ ũyũ witũ rĩ, akoiga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Niĩ menyire ngũhurũka ũguo tondũ kũrĩa mũno rĩ nĩ kuoria nda. Bwana, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwagagire. Ona gĩa kũrĩa koiga tekũrĩa nĩ ndwaru, akarĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩhokera roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na rĩrĩ, nĩ ndĩraiguithĩkaga thĩinĩ wakwa ngĩenda tũhoe Ngai na atũhe roho wa kũnyita maũndũ marĩa twathoma na kũmagwatĩria na kũmahĩmbĩria marĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũnyita na kũrũmia. Ĩĩ, na tũkorwo tũrĩ igongona-inĩ iritũ mũno rĩa kũnyita na kũgwatĩria na kũrũmia ũhoro ũrĩa wa ma, tũkĩiga biũ okorwo nĩ gũkĩiga. No nĩ tondũ wa kiugo. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ njũĩ andũ nĩ mekũmeditate maũndũ maingĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩaga na ihinda ona twathoma, ũgacoka ho ũkarikĩra na ũkera Ngai ihe ũũgĩ. Ngai ndũkahingage niĩ ndahinga kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Wona ihinda kĩhingũragie. No nyende onawe ũndute ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Tũtigũtua atĩ rĩu nĩ tũthomete mũno chapter 9, tũgũthiĩ na mbere onayo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ haha nĩ ngwenda roho wa Ngai atũthomithie kahora na atũrute tũmenye ona ithuĩ tũtaũkwo, tondũ tũtiũĩ. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, twĩre Ngai atũhe gũtaũkwo, tũhe revelation, tũhe kũrũmia kiugo gĩkĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo marĩ ũteithio. Nĩ message ndona ikĩingĩha mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. We aranjĩra nĩ amaka tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nginya gĩkuũ nĩ gĩkamũrega rĩ, message iria ciĩ haha ciĩna ũhoro. Kaba gũgĩikara kwa Ngai. Hallelujah. Njetherwo ta twĩkĩrĩre rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ tũngĩũka wage gũtwĩra tũngĩũka wage gũtũtara tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo kwambararia Ngai Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku No arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa mũgaa wa kerĩ. Twathĩo twende hivi. Igoca Ngai tũgoca, tũgoca Mwathani wa theru, matigũthira. Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Haleluya. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.